Rere matereba ngari cia ukui wa muingi marathie na mbere na gutara hathara ya makiri ma mbeca. Mihango ya ukui ni rugamite mwena wa Kijabe thutha wa ndaraca iria nyitithanitie Kijabe na barabara ya mai mahiu gukuo ni mai. Tiga o ndaraca urugamiriri wa tauni ya Kijabe uri na wira muritu wa kweheria mahiga oro hamwe na miti iria iharurukitio barabara-ini ni matuika. Na riu muingi guku urahoya thirikari kwihika kumateithiriria niguo gucokia ndaraca ino na guthondeka mitaro ya guthereria mai ma mbura niguo kuhotithia mihango ya mithiire gucokereria makiria riri thukuru irorete kuhingurwo kiumia giukite. Iramomora ndaraca na mahiga manene muno maraikuruka na thaici turaria nawe thaici gutire mundu ungiuma bara ino ya guthi Kijabe Girls aria moe Kijabe Girls ciana ciracoka cukuru mandi na matingihituka ndaraca no toguo urona haha ni nduikanu yothe ndengia wa bridge teno kumomoka ri ndaraca teno miti iroka mzima ikuanite ikehanda bara ithuĩ no ithuĩ turayoera ta community tugatinia na moko maitu. Bica no ta ino mwena wa Ndaragwa Nyandarua amwahuthiria barabara ya kuma gwa Kung'u guthie Pesi na Nanyuki ni maratetia wanangi wa barabara ino kumana na kiguo. Ndio shida yenye tunapatana kama waendeshaji wa bodaboda na watu ambao pia wanatumia gari zao binafsi na watu ambao wanabeba pia kwa gari za abiria. So tunaomba serikali tuangalie. Barabara yenyewe iko hivyo, mitaro iko hivyo, imechimbuka. Barabara haina drainage, so maji nakosa mali ya kupita inapitia kwa barabara. Na kwa kaunti ya Kirinyaga mudurumwe wa miaka 27 ni akuite thutha wa guthererio ni kiguo kia rũĩ rwa Thiba mwena wa Gakungu mwe ya kigeria gukira. Ni tukugeretie kwa mwanake witu mwe akuo ni rũĩ mathaa mangi riu ni twetwo ni MCA Karinga twageria uria tungihota tuge tumuokoe no ni kwarema. Thaici twi mission ya gwetha kijana orire kijana wa miaka 27 na atwaro ni rũĩ na rũĩ ni rukinyite rugatuika ni hatari. Muingi ni uretio thina mbere na kwihuga na kwaga kuhuthiriria mayo manini maria maranyururuka. Tutingi afford kurucia andu nundu wa ignorance. Kyoguo ni ndiroria andu aikari atevere aikari Gakungu tafadhali rũĩ rũrũ kwambĩrĩria thaici ni hatari tuthiururukage. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Waithira wa Nduati.